Wewe ni keki uru nawe. Watari keki uru. Ni nguonaga. He, unanja kenda kuona TV atakire yaku. Haiya. Mwirutu na ni ukuhe gitio. Eko ule wikaga warakara. Haja. Kiteo ri ni wihe nguhe. Eni, tifiti ya mundu. Na weni no digithi. Kondo kwenda guthukio thura. Ndira gwitigira. Na ndira gwitigira. He, mundu iciragia ta mundu muriu hano itoguo. Igwa no uraria. Eni, nawe hakiri ciaku ithukite we nuri mota wa mamu. Niko ngirira. Wae, no wambiriria. Katibi atakire yaku ndugirire. Kigwere. Ureka takaire tu hindi yo. Kigwere. Ni ndikuru kuri we. Tandora, ucoka njira kaire. Gitio ri ni ukuhe. Ukuru waku ndira utambura. Ni ungirire. Kana ndure no gushanyisha pashi thai. Aiya, kumari ya ndaciarirwo ri ngoragwo ndi muthaka. Toni uri ongeka. Ate muthakara. No eta thakara. Tiga miario mingi. Tiga miario mingi do your worst. Rekinyo ne haria ungikinya. Rekinyo ne haria ungikinya. Tomuga atiriri mundu wangi na kirimu ri. Ndwambiririe. Coka kuria uma. Kendori ciaku. Coka kuria uma. Ndukagari toya ndori. Coka kuria uma. We. Ndakwira ucoke kuria uma. Ndirathie tareke njikare thi. Nigo itikio na ndiragithie kundu. Eni. Ui, kugushashite mani. Kai. Ukiria mwiri. Ukira uthie ko. Ndukagari konjikia. Ndukagari konjikia no ndakwira. We ndori eno ya. Niki murorania. Ndukagari konjikia. Niki murorania. Niki. Murorania ri. Niki tuweke mam. Niki uthie murera natia. Niki na no mushene. Ukira coka kuria kiuma. Shira kioyo. Tifika yake. Atanjira ya tiriri. Natakurathi. Mam, de ule niere jikare acha one by one. Nabereria basi. Nagwikarete thi haha ona Juma na uru. Kiretu geke ndi ne kukomana nawo. Ndotera ku story. Nagwikarete haha thi ne TV gwona. Kiretu geke ndi kukomana nawo kugioka kwa remote. Acha sawa. Kiguhe story. Yoka ndi kukomana nawo goko nako. Akakioya remote yashije TV tita kuonaga. Tanjira ya tiriri. Mam, murenda kwire. Tarakagura mam. Iki gire tu itaga fast bone ri. Kirauga ati we ndongiaumire mbere wafundithi baba kunywa njohi ati utindaga na ku fara ururaga auga ati ana ndakonda kindu giaku ona kabota angi atwikire mamu wao acha ati no gatirere tondu no wele na tondu no mwe na kire ikatirere sokana ni mukojuraga kai mut atirere murorania ki mwerere acoka kuria umane tusikwa partner ando mateshiragia ri ni ndingihotana nao ndatuice na ithire na ndikwenda ikara thi hau akirio kuria makura ikara hau hanene remote ino kuma rocine wikara gitine kuria na ndo mtaga wera ikara thi hau kandi ukuhura nani ikara thi hau akione munene muno kira ndungiumire mbere kuria asida kuria ona ndio ndo hanane kai ndikuria ni igitweka makura ta ndo angenie ni winyo mwaciarirwo nu akihana baba ukihana nawe jamaa magikoni hani na dadi otara gamure tamenya ni mukira na wewe ndo remote umwe na mama kauga ni mugukira mutiko njuraga na meciria thauwanyu ni oguo na inyu ni oguo ngai kama ukorida kwera no riugaga mimi ndio kusema ndio ugokire hapa mimi kusema bacho na sasa pona ndiko horora huru dukani mwanyita wendole witu mamu ndi waku tu ni mwagayanire niki kayari wao akihana na ndio uratheka hata mukoroki kwe thoko madhale toka madhale kuifa tathikirie nyambere ujarie tambo imuthikiririe kire kinya mwatwikire ha mwagayanire ciana kugayana mwagayanire ati wewe wa ndadi wewe wa mami kai kuri utaciario ni nyina na ithe kaide wa mamu ni mai bas no kigwa na nega sai na dadire hena thena mwagayanire ndaga na ketio wedete muno we kithe ndona etongo mwendanite na thogu haya bas tuli fair tuli very fair na tundu theshida ndare kwa ni jogo side nake ekatere motigore TV mothamena na okurega mwana yo kira kende were oye monene andu athi okahiki otigire goko ndenyi kana mamu ndirathome
ai ndio kana muthuri waku nie ndikinyete point yako tanjira ya atiriri murenda muragane muthire no ndenda kuga atiriri na nisikizwe nyumba ino ni yakwa guku ni gwakwa na makothe guku athikiriria guku ni gwakwa na makothe irrespective of how he is or how ona maundu matua twana nake ni muthuri wakwa. You should all respect that. Also respect the fact that he is your father. Ndakwira uthikiririe na ndenda kuga atiriri guku muguikara uri angwenda. You have to respect each other or mundu aikwende ku respect uri ongiri aume athi atigi uri ongi sana kwandu age makiume ndukimwira ni muigwa ndirenga tigo mwego gukutwala ndakumwira atiriri ndamuhe warning tathikiririai ndamuhe warning kwa mwanga kuheana gitio mukuma hau inyuere muthi na ndigane oni inyuere ni omwe na icio ndato ikinye hau mamu hande utie tutidania na mundu agio ni ukorwo matharere tareke ni ndirane feed gikira ti kuono ni moigwa ndauga atiriri ndauga ti kuono na ndori no yakwa na tete ni omekie no ndauga hata atiriri ni moigwa utire TV erono na ndikwenda inegena ndikwenda kuigwa kanwa kau ringi Makothe, angang duana tiga jovira yaku. Makothe, urenda kundetere thina ta muru wa nyukwe ciana ciaku nie nthomithagie na ni nakuria nginya ngiritaya. Ono gatigirwa ciana thomithage kana uri thomithia. Ukiro mawe kwani ko citagani. Kina mbia. Ruta ruo ni mugunda munene na ulimi kitu angalia kithaka ni sasa kitu gani? Makothe, pesa na ritaire pesa cieva. Wena mbia. Cieva. Ukiarigeria onthe. Commercial eva. Ukiarigeria mekondo onthe. We, icio ni ciakwa na nyukwe. Ti ciaku. Ciaku ni ciathire. Gamugunda. Uyu mugunda Makothe ni wakwa. Wako kitu gani? Niko mukugura yenyu. Uno amwirega atugure tundu we niko amwirega. Uyu wakwa nonga mukaga na akua. Tukae. Ni biswana na ngagukua. Ni mosari. Amwe mai gwa sabe. Arengi kwa randibo. Riu eterera bau bakinye. Kana mumbite. Kone tilonge kwa tukena kara muzi tukathi kwa randi. Bau bakinye. Tukathi kwa randi. Amugunda hii shamba. Eterera bau. Agurire urinunua ya ya Mumbi dadi sawa ngoni yakane mwambinga tamwe kuthira asha guka nikuko tatuigata college ni undu wa school fees ona tikugoma asha ndero njuke na guku ndadie na guku ndoka kumurora niguo akioneka ni akunengera mbia Makothe wana tutinathiria naye ndagika ithatu mwana waka tukiariria ndeto icio weru ne gecucu no enuka ndumurivira ndwambiriria wari kurivira niramurivira ni na mbeca bali pa ndie na mbia kotari va ndo niendeve murivira niendeve na ndui bana kaba we mukuru mwana wakwa na kaba kwite naka ni mbeca ciegana ciatuma wenga twa 20,200 20,200 mairi wekira na ndongegwa ndoni ukinongerera mairi
niwe nirariria gaka ngiri 20 na magana mairi ukanta papa tarenda tuthome dadi ndarenda tuthome na riu gaka wakwa tondu ndie na mbeca i kaci ni muri akwa ni na mbeca ni atumirwe riu ana turivagwa retire na mbeca pension ni nayo riu nawe ndwi thimu ukande na thimu riu twagire ni gutumira we ka ni mwarimu ka ni atia ndumira ni nguruta ni nguthi kuriha ni ukuvira Toma. tandirikania namba yaku Ndurumele aba. tandirikania namba yaku Ekera thimuri. na ndungi Tena sonoka thimu tiwe uka riu gaka ni namba ni ya mwarimu ka ni yaku gukujikirira haha thie ndute ni nguriha guka na wina mane ukinyia ni gukinyia guka tambira namba yaku namba yaku ni indirikania 07 07 06 06 49 Kumuvaya connect. 94 94 90 90 Mjinga ungempatia yangu. Ungempatia yangu. Unajua juu yangu. ni ciakinya guka thengiu muno guka ni gucoka cukuru riu ndagitari ndogo twika ta kiungo giki giakwa Luka no mambere ya mwana kana nayo anakorwa. na muthome wega thengiu guka Ngane nditire guka no mambere ya mwana riu ugu niguo aruma kwa ni uma we. Ndina mukenega na go. Mama ego kana we ngatire nake. ya nai maku kane na mugani Mamu nani mwana wakwa we mwaro mbita mama. na we muzamuka nyamuka ani atia Kanini tu kanini mamu. ai gorenda ngo senjeretwe gweta kenywa kana kisovi Mamu anoka mbita mukundi ombetha yote ni yangu mimi tachukua. Mimi niko. Lakini mamu kwenda kaundu kandakaria. ndwire ningina niguo no kenete Ati baba baria araria tu cia migunda ati anga ndikuga wanga kagawa tu yaku anga emuku hiyo ni kusema nini ko makagua ni aguo anga munda tu amwire goyo atire o makagua ni aguo riu ithe tutiare kana tukuga mugunda riu ngina mamu cerithirite ka ni muthie ukwarandi maratathi mai muvuko maundu ni ko marathi kuthira batigarite banyani na marigo mamu riu ni ro wacora ucio ni undu muthiru sawa ni mama mutiga ngore wana kava kono ni wenda di agenda akono ni anantise kana nikewe ivo tie kumaka o ndangiturema ucio mamu ndangiturema tukuga mugunda kionaga tukumutigarĩria baba theri acha hiyo unasema hata onero na tugete yake kwani iko nini kwani nini ungwezi ora tugweka guko ni tukatwaturanga kwaturanga twendie kumutukana tukena kangorova guko kora cie ngorova inge twendie ciana igatigwa ire mageko igiturage ku aika tukuga mwigune mwitethie ngo twathi kuru gwacoka ni urathite we no mami tuthi ukunda gacai kana tari ndungenywa gacai muce kama buru society ukanagia kana society ukanagia babu anajua we babu gasoro ni kaivo embese no korwa uko ni tugakuga tigana nake riu aretiria tena mugunda gike nä kä å thä kä varu makothe agakora cabe guko kä nä kä å thä kä varu agakatumutua NDP gwake Mr. Makothe tasiana thä no rakinya wä rani kone mwana no thire thibitarä matathi ma ndagĩtarĩ marĩkũ angĩ kwarĩria ũkandoria matathi mũgerwe ndina maratathi afu ndawa kwa mũranyua na njogi tondũ nĩgũkĩnuga njogi ute njogi ĩranuga nĩ ndawa nanyua ndawa ũkanyua na njogi aca nĩ njogi ndakuga ndiramenya ũrĩa ndĩrauga ngiuga wĩ mũrĩa nĩ ndawa na ronye nĩ ndiĩ mũnyua njogi rĩu nenda kwĩra kĩndũ kĩmwe na akaunti nĩ mũnene ũgũcinda akorũkĩre mwana wĩra uge nĩ wĩra ũreka atĩa ũrakũrema gũka wĩ mũcerere gũtĩra wĩra gũka wĩ mũrĩe
Ote mondo tungeta tini. Ona ko bala stone. Ido ko e muria. Awe muserere. Ndo atinde uyoka huko. Kaandika maro kana kuganora mwana ndo. Vamos. Chao. Dini tarati ganora serero. Nasikia. Ayo ni last one na mubando kareto abo bako ido e muria. Ano e mutiruira. Esa. Chao. Okay. Atikani ya igwete kwa makothe. Na mathaa ma kurikia wira ti makinyu koguo ni kuonania ekurite wira na ngaigua thikũ kadhaa ndathiĩte wĩra rĩu niĩ noka kwanza araragwo harĩa aikarĩra kĩmbĩti kũmũruta hau thĩinĩ arebete akareba rĩu rĩ ciana nginya na bithi rĩ no thĩna kũrĩhĩrwo ngaũria atĩrĩrĩ mũrori mũgatura mbia nginya cia cukuru cia mwana tondũ nĩkĩ ithe ndiatigĩre we mũtumia ngatha we ĩni ũkatha waku wathiĩre kũ rĩu niĩ mami na ndĩ housewife rĩ ingĩruta mbeca housewife kitu gani kundu guku tika guku kana kavuri kana kanyamunge gwata mwana gacoka cukuru wetagirira mundu mugure mundu muka na woture varia utambararitie maguru igiririte iguru ria kigiti riu ri kwaga gwakirwa bithi ya mwana wakwa nitiragiukira ni yako jo niki mundu murume angeturagire ndwe mutethia we kawira waku iyo kuri karande niki kanga ndwagura kwa nigetha tuike mutethia wa mundu murume arioka huku rimwe riake mundu murume agatuika ni wagonderera aga mundu mukatike rugamaga riu mami handu hakuona thina ati kwina thina ni athire njohi-ini riu ni utinde ni ukinengenera atakire icio mwana wako ukorwo ni uranywa that is not the issue ubati gukorwo rugamite ta mutumia ngatha githithia kwirire tuike mutumia ngatha wa tene ndwana atuika nginya muthe
we kithio nawe kwa nyuma mimutikoragwo na thina na dadi ukigwa ndirekete muthenya umwe kana ukigwa ntagite kwathikira muthuri wakwa aguo we uri wakora ngicokeria tha wa irimu tutiuma uvoro wa gucokia tuma uvoro wa mwana kuthoma mwana ndabati gukorwo akiaga guthukuru kaima itu kaendekire mahite ni kuhika kwaku ni ugota waku onjiragia ngoroni ugota wakwa niki mundu mukore kucio turage kari tarugire ndia korokomete twangima we nduhurukaga gwaku kavuruka munthe ne goro neso ugota wakwa niwe ubataire kumenya kana ni muthuri wakwa niki niregwire nae ngiona mwana ukite kuvoya mbia kwe mawe aria ukago complain uhoro wakwa kuri we rimwe yake riu ri mami ukire unegenere na ndigugucokeria nigetha ukauga ati ndakuruma nireke ndeto icio ikinye hau wikaga atia we kawikaga atia toro wathambia inge nyombo kithwa itende kanegwa ne karibu mami nganiwe nenie aje kare mami niwe ngai karibu ngai atiriri kongi ukore ndirakubatara ni maithe ndwe mwana ari ruo ndarote nawe na ikiuma ngiye mami uyo ucio ha kuhana atia twega pio karibu asante asante kuhana atia nyiri ni kwa gutie na uru tutina thina twi wakura twi umiriritie karibu sana thank you tutie na uru ni ndakena ni kumukora oguo thank you ungana muikarete oguo ri mutie na uru dadi ana atia ni mwega nde na uru no ngeithi nyinge anjira ndi mugeithie inyuothe twageithika ni wega kanyanya wauka wangorereria ni tondu wakora tukiaragia ni ario na mwariguo ni mundakariu ni tondu athukitie mwana wakwa pio ati mwana mwana wakwa we karete wikite wairimu na Mumbi ici ndirauga wairimu na Mumbi ni auga mwana wakwa Makothe kai Makothe atwikire mwana ri ucio ithe ti mundu mugima akiri mwana wakwa ngithite ni njiere ni mundu mugima ucio ni ndigukiugaga ni mundu mugima ni mwana wakwa njiere ai ucio ti mwana ni mundu mugima ni ndigukiuga ora dio horo wa wairimu na Mumbi asa na ici niki akite uraruta ndeto cia guku ucitware uraheana ndeto citu itwarwo Nyeri kotangireka twambe twarie ndeto citu kiunuci no kinyo heane ndeto ithie Nyeri ndeto icio ni irandindika na ndicirenya ciakwa we niwe wi apatagia cumbi niregua tutangiaria ndeto icio ndingigia thayo kogure vingai metho tuvoe twarie ndeto icio Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitwagucokeria ngatho ni undu wa muthenya uyu wa umuthi watucemania na kanyanya muthamaki mwega cuthiriria wone ure mwana wakwa anyarirwa ni mukoyo muthamaki mwega cuthiriria na ringi wone uria mwana wakwa atwikite avinyagirirwa kuvinyirirwa andu maumaga ya Nyeri maukite wa mweri makiuga ni ngethi marauka mwathani na mauka kugira mbia Jehova Ngai bigwira Ngai na tondu Ngai wakwa ni ratwire ndethagwe ni mwana wakwa na riu munthi ugu ti kindu ningiona gutigo tethio monaga ungimbe gwira Jehova unjokerie mwana wakwa tondu ni wakwa ri baba ngumo na rugoco igakora ciaku na kuthaitha utonyerere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia wetu amen
macio mothe twakuhoya ungie okonenienga ambukire nthie na ukethirwa ngai ndanegua mavoya mau ene ni mamegua tuturaga uguo niguo muturaga ndirakwira hindi ciothe no mithece u angane atene riu handu ha oke riu atuteithie gusolve maundu maria ringi mundu agikorwo namo ri riu ni oke kurugirira ni ndona wina thina muingi thina kana thina mutumia muru riu eri umiririe no tigane na macio mothe no tuke mutumia ngatha gutiri undu ungi ngai agukihanda guku ni gwaku na umiririe macio mothe we ari na gwake na agirwo ni gukorwo agitungata gwake nayo tungate gwaku na tondu rakurehire ndarakuingata ari na bata nawe ri niki kirakumakia nyina ni koragwo na thina tukoragwo na thina ona korwo hakire o gathina kanini tukiararia ni ndona umirio gwake oka guku gwaku thank you ni guka we umiririe mwana wa ni ndukamake tigĩtĩkĩra ndiragũagũa we wĩcirie horo wa mũciĩ waku tondu muthuri mwega ni urio uroraga mutimia wake akathomithia ciana na muciĩ wake akautungata riu angikorwo waku maundu macio mothe ni aragwikira ri tigana maituguo reke arie twaririe nginya ndaga gukuhe kindu gĩa kũrĩa ndũreke nguhe tuirie aca ndikwenda nĩkĩ nyuma na ihenya muno na guthiagira kwa John ndina riboti yake na kile gĩtũmaga njuke ni ithe wa Irimũ ni arokite gwakwa ati na ndena njĩra na nikio gĩatũma njuke arakwĩrire ati we ni arokite gwakwa aranjĩra atiriri ni umwĩkĩrĩte pressure mũno na nikio kĩratũma anime njohi nginya ciana igatuĩka affected nginya ciana igatuĩka affected na rĩu ona ũndũ ũcio rĩ nĩ ndekĩra ma ati maituguo niwe gwikiraga pressure tondu ni ndoka na ndamukora niwe gwikagira pressure nawe gwikira ithe wa Irimũ pressure agathie kunywa nireke ngwire ucio ni wira wamo mutumia ucio anjikagira pressure kanjikira pressure nona arokaga gakira kwa thadika hwaini ta ndawa oka kana pressure nginya na rimwe nyonaga tari ithe wa Irimũ tanjaragiriria tondu riri riu ndakimwira ndiona agitikine action ngĩigua ndĩmũrakaru ithe wa Irimũ ndena mahitia we nĩ wĩna mahitia maituguo gwĩkĩra pressure rĩ tiga gwĩkĩra ithe wa Irimũ pressure tondu ũramenya ithe wa Irimũ nĩwe ũteithio waku na nĩkĩo kĩratũma athie akanywe njohi kayo nawe ũkire kũgarũrũka mũno acha tigo kũgarũrũka nĩ gũkwĩra ũrĩa kũrĩ na mutimia atuĩkaga mutimia wa bata nĩ gũkirĩrĩria maituguo onoka haha akwĩre atĩa kana atĩa tigana nake arĩ na gwake na nĩaremetwo nĩ gũkindĩria kuo arenda gũgũthogothania rĩu kwoguo rĩ rũgama na mũciĩ waku utuĩke gĩtugĩ kĩa mũciĩ waku tondu gĩtugĩ kĩngĩ kwa mũciĩ nĩ kũgũgũaga we nĩ wagũithĩtie ithe wa Irimũ no tige kũmũnegenera tondu maũndũ marauma harĩ maituguo ona ndaiguĩra ndeto magoka harĩ we na ũgatwara kũrĩ ithe wa Irimũ ndũgũkĩmũraga tondu ciana ici wĩ nacio icio nicio cigũthiĩ itheremete na ũcitungate na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na muthuri guo umutungate waigua agĩa na pressure we hoya Ngai pressure ĩgathira no tiga kũmĩkĩria muthuri guo nĩ ũtũma arware rĩu rĩ tondũ nĩ njikarire mũno rĩ njũkire o thaa 8 gũkũ na rĩu nĩ thaa 11 tondũ nĩ ngũthiagĩra kwa John rĩ reke thiĩ tũrĩonana hĩndĩ nĩ tũkwaria nake nĩ ngũmwarĩria rĩu ũtigwo wega na wĩyũmĩrĩrie Ngai nĩ agũgũteithia mutimia atuĩkaga ngaga nĩ kwĩyũmĩrĩria na gũtigana na marĩa araigua thondeka mũciĩ waku ngatho ndĩna nyingĩ wĩyũmĩrĩrie ndũkamake tiga kũmaka nĩ njiganĩire thiũkaga ngarĩ na Ngai gĩciratũmaka
Atire marori ko cene romba saguko. Manarera ndigeire maroro maku ni mama ya. Chendo inari. Yani nemuvuta wera rutorari uguo. Nindwe kirathie mbere guko serious. Tuturete gukurire eta gwa kanjo miaka 20 na tutiano na mitugo teno. Mundu araukire barastia riu ukite abevirite guru kwithire guru. Sasa hii ni kazi gani? Mundu ukava turastia riu ne muno nene bete ukira ndonde. Mwambia aenda nayo. Ache upuzi wako. Ina ndongetura kairi uri in fact yo nagwenda gukuhurira thimu tondu ningwenda gukwira atiriri okay ningu stressete so much ningona atiriri stress ciakwa ndagwitiriria ri okay ukagena thina Yuri, sinajua hata mama yako tumekuwa na shida naye. Ndio bwana tunasema. Yuri, I'm stressed. Okay, kwanza ndio ona ndakwira titora ni support. Ni iguru ria Kirii. Ona ni ngeigua murigo cio ndituire. So stress ciakwa ni ngagwitiriria nawe uga spill over to wira. Ngaigua depressed onani. Yeah. We finally ngaguspirira nawe uga spill. The Google on to him, no problem. I know I'm also 100% to be brave. But don't know. Nah, okay. I'm sorry. Okay, I'm gonna do stress feel. If you can have a heart to forgive me. Let me tell you, my dear. Lakini uende don't mind. Thank you. Ukurekera the problem. Wewe andikora kuna dina na nkora kwandikora ngobulite. Nini ngwa ngwenda ite my dear. The only unfortunate thing. Kethongo neta kwa kiugaga too late. Kai utani forgive. Tiovora na gukurekera. Tiovora na gukurekera. Na vuto wira. Maheni. Seriously, na vuto wira. Kai, ni undu wa joy. Of course. Kai, maheni. Kine mo territorio. Kai, tugwika atia? Kai. Mama ndegete indo nyingi ku. Kai, ati absenteeism. Drunkenness. Kai. Lateness. Kai. Absenteeism. Kai, no kwa hadi. Kai, I'm so sorry. Tiga kumaka mimi. You know I'm also to blame 100% in this. Tiga ngwire ni ona gekeno kira ne gwa kinene muno. Ningi ukandigwa expectaga ningo korereria mundu onge ne receive this way
I'm surprised. Nakinya wana receive so well. Okay, it's so painful. You are even fearing to come to your house. I tell you, ni kwanda an alternative. I would not have come here. By the way, why the change of heart all of a sudden? Yani ngebuto now you are changing. Okay. This is my mother umagoku, mami umagoku. Mami uri kwa Nyeri kana Waembu? Wanyeri. Obviously Waembu. But still I love her. Okay. You know she gave me you. Okay, that is okay. Really? Okay, I had to give you. I hope I could na muthi Nyeri. It's true. Okay. You know, I muthi you na ndamwira ndona kinje ni warite, but it's not. By the ndingia kwirira nawe no ramenya. Yes. Yeah, okay. Really, okay. Twaria fiu. Si mundu nake ni afataraga counseling and stuff. Bethe guti mundu tafataraga counseling. Really, twaria fiu kinya ndeiguo na ndeigua the painful. Na mama ni akawega. I'm so sorry. No, don't worry. Don't worry. By the way, I'm so sorry. Okay. In fact, nigikeno giakwa. Don't blame yourself. Riu nigikeno giakwa. Ninavuto right, Akino ninakoreria mutumia wina wendo. Kai madaigo dina ruongo. Relax. Okay. Let me be honest to you. And this is from the bottom of my heart. Yeah. Dina maka niwe gufutu. Though digikiendo futu. That's a fact. That is it. But the fact that we are the way we are, it's enough for me. Okay. Mundu atete iraga soka gakoreria mundu akomureceive. That's the best thing that can happen. Nani ndona gwikara ni aratuthi. Kejikare ha. Kagure dike imagine. I'm a happy man, then I'm a good. Louis. Ona kwira gwatiriri. Kunika kwa muiko ri tigo muico wa kuruga ngima. Naniko. Tondu riu ri ukiri kindu giaku giathi. Ni neno kana mugima. Akiri ciaku ri onacio. Yeah. Moko maku ri onamo. Na certificate ciaku itikiri oho. Mbere uti kundu cire no ni nacio. Ngai ni agukuhe wira. In fact, this is no opportunity mwe ya hingo. Azani wanatiga ngoro na ngagutuika tendire na wira. But then ngoro twina gekeno guku mucie. Ai, that is more than enough. In fact, yo na Bible yugaga atiriri. Where there is love, Ngai ni gukomandia komandaga blessings. Yeah, blessings, yeah. Tungikara uguo ri, Ngai agugiturathima. By then niguo. Hey, that peace would be very good. Hey, I'm surprised. No problem, ndona twi nayo. Otikaje problem ino. Emwe. Na ciana citu. Nunga yario taina nganja. Wethe wana ngiuka ningwiciragia uvoro wa ciana ino cietu. Na nona ni tuyateu ciana. We have lost them. Yes. But wairimu ndari arakinya point yo ya kura. Wairimu akora wai mature. The only problem ya wairimu ni no she goes straight to the point. Wamurakaria gikwira straight na ndetigakira. Ndio wabota kuona mukibeta neno rakwira the truth as it is. Nangu cia bono muravitanagiria muno nake. Wairimu ni mature. Wairimu ni mature. Lakini wangu tuyu gwitwa Mumbi. Maitu. Yani twaciarire mwana gekara ta my mother view. Ndakwira mundu gwiciara. Mumbi. Akineumba. Tago Mumbi. Twamwitire Mumbi. Akiumba. By the way, you have lost Mumbi. It's true. Mahali amefika, unajua ala take advantage. Olimu. Anyway, lewe nemnisi kana rere. Ningwiciria undu cio otho ndikuona opportunity, but let me say no atwarie riu. No atwarie nao na ino. Yes. Twarie. You never know. We might salvage one. We must salvage them. Tia urugo muno. Na wao. Imari uguko. Waite.
Riu Wairimu na Mumbi kana ciria tumwete twarie ni undu kwina maundu matarathioga mucii wetu tondu tutirekanaga wega guku kwina maundu mengi muno mataragenda uria magiririte and it has affected all of us. No mbere yathiite na mbere muno ni wega mwambe mumenya ati ninavutwo wira ninavutwo wira wa Wairimu na nienda mutiki asete scam wira ninavutwa na mone matunda ma njovi na turanyunya guku has affected everything, has affected everybody. Gutiri undu urathia uria wagirire. I know urevi ucio no affectire nginya mwikarire wenyu na murona gore maundu marathiaga na mbere nginya visi kuingatwa cukuru no ti undu urena bata muno ni your character. You are also affected. Dina thina na Mumbi, I mean na Wairimu. Wairimu, the toll was not much on her. But as for Mumbi, as we speak, Mumbi is a spoiled girl. Ai, dadi muda kajereo. Wairimu, sorry. Spoiled kitu gani? Kira wa Mumbi. Ni muda kwa despoiled. Kitakuwa kile. Mumbi. Mumbi ateketa Kenya. Mumbi ndo kile. Ai, Mumbi kila. Nyamaza. Nyamaza. Mumbi kaniu. Muda utira kenyonera guku. Karo ndiri guku. Mumbi ndo kila. Gwika atiriri handu hoguo. Njigue nyimbo. Mwaria mwana gari. Mumbi ndo kila. Mukunjira murenda. Mumbi. You have to be behave. Mumbi ndo mama nake. Mumbi niko na guni nani? Asha mamu. Keep quiet. Niko na go that road. Asha mamu. I'm going to kill you. You dare talk to that to your father? No, ni papa go. Niko na go nini? Asha mamu, pole mamu. Niko lele. Asha. Where? He's your father. Nani la guda na maidha masio? Look. Haya. Never. Doka yako aliga ni watu yone your father, irrespective. Nina nyita. No kinya muhea ciaria nyugeteo. Haya. Did you talk to that to your father? Kanwa. I'm sorry about that, Daddy. Continue. Numwera wena right gwike kona kumutandika no. Ndenda kwira atiriri. Ona ngituika CS umuthi kana tuika president. Ndike gwitigira. Ndira gwitigira. I'll beat you. Na turamakia. Hey, ne urerwa. Haya. Daddy, I'm sorry about that. Ngale vile ananiangalia. Wewe. Hoi no tuthie na mbere. Ocho ni mutugo muru. That's too bad. Ndoana effects ya gwetwa mundu wa hinya. Wai. Ogirire na ngikira gwikaga we. Omwikaga atia kwenda Mumbi. Gitarake mwitigira. Oyo. Mumbi ndo nini? Amwira ngirire kande wekaga. Oyo ate ndo twira ure wekaga. Anyadake na nini yakonyona. This goes. Ndama kamwe haha. Oyo arapata. Ate ndura makano ndo tuyava. Yani oyo thiri yaku. Oyo arapata wa mumu. Ndimerethiri. Ereko. Ile ya college. We tatule. Ate Wairimu. thiri ya college. Nani? Mumbi tiga urimo. Nditi sister. Sister kwenda. Ndio ndio wafika sister yaku. Wairimu. Wairimu. Nini? Wairimu tiga. Ne thiri ile kwa Wairimu ebu tuambie.
Nĩ thiri ĩrĩkũ yo mũrarĩria college? Wairimu yetitie ma sister. We. Sister haha. Kila rĩu. Kide mwere. Nĩ mũraririkana mũthenya ũrĩa wa graduation itu? Last month. Mũthenya ũcio rĩ no nĩ nda graduateaga Mumbi nĩ gauni ya hoire. What are you saying? Atulugate. Mũthenya ũcio no nĩ nda graduateaga Mumbi nda graduateaga nĩ gauni ya hoire. Yani oyo nda graduateaga. What happened? Get serious. Why can't you be Orari over wa makana ni maveni. Nema onaongerera kabuku kauli. No, Mumbi. Kacheli na ritual yake. Ate? Onaongerera booklet ni ya graduation ritual yake ritiareho. You know, I thought ni neciragia ni mavitia. We. Mumbi. No graduate kana ndo graduate. Ongea sai wacha kufunga mdomo hapo. We, aturaga murengo ku. Tambotige. No graduate, let her speak from her mouth. No graduate. Fidio yode. Mumbi. What happened? Nedi akiradi. Masha. Really? Adia murengo ku. No, atuidi. Ya. Mumbi ne ko kuhura we. Oni no need dwani. Tamenya ono guy. She can't be serious. Yeah, na kanwa kau ko the turu na dole odori. Na wewe nina. Yani alitiwa na nonge ziria. Yani Mumbi ku graduate. Ebu sema na sauti nisikie. Na hiyo ile sio the celebration ile tuwekete. No graduate ile niambie kwa sauti nisikie. Kuinia kanyo gotio ndorauga. Dadi pole, dia. Sasa pole ni kusema nini mpera undore gweka? What are you saying? Yes or no? Dia graduate ile. Ile wa elimu. Ni ukurikana nginya process ile alina social bisa. Na gauni. Na ndokigwa thoni. Mama. Na ngiri 5 ile ya kukodisha gauni ulitisha wewe, si ndio? Pole. Pole ni dawa. Anyway, all said and done. Guzia na mwamberia kuona riu matunda ma ulevi wakwa riu. You can see etondo twarekereria tukirekereria Mumbi. You see now, hiyo ni ndio matunda ya ulevi sasa. We are not seeing this is another one now. Wira wa mane atiriri. I'm also to blame. Ona nenda gupusha so much. Kagupusha na stress ciakwa ngagupusha. Anyway, you know Irimo. Wanole ungeenda ku blame so much. Wananie nagiro ne go stand my ground. No site kugatirira mundu azukumwa ne mutorere ati then you go to whatever. I should have stood my ground. Your theory are the solution. Kunywa gwakwa you see now the impact. Ndukama. Olevi ndo was not the solution. My dear. Ni ureki kwa ni atiriri. It's not too late. We can redeem her. It's not too late to redeem her. Niguo maitha it is true. Ni maundu mariku mangi mugucoka kwaria ma. No ma'am, how nema? I am ready to help hari ingehota. Kwa Mumbi nduke na thina na wewe. Thina woyo ni attitude yake. Ari attitude njuru muno. Mumbi, ungeigua ati no wende gucoka thukuru, ni tugusacrifice mbeca tukwire. Ekende mwire ma. Taraigu thikiriria iwega na muthikiriria wega biu. Ko mwenda kundihira school fees njoke college ringiri. Ona inyo no murihe na muthi mugathome. Ndirathoma ringi. Riu ucio ni mutumia waku. Ndirathoma. Areciria atiriri ni tore mundu ugaga atiriri ati anywe ndawa mundu ungi akue. Upuzi. Anyway, Inipatio na ndu wathomaga watuteithia. Wathomaga witeithie ndu tithi wathomagira. So mutonde waku. Sawa. Taigua. gutiondo utakoragwa na sacrifice.
Ande Mumbi nä kä watuä ka igongona rä a å ndå å cio gå tiä å ndå mwega na må cuku å tarä sacrifice maå ndå mau mothe maårania na Mumbi. Mumbi if you are ready gå coka cukuru we are there. Korwo ndärenda gå coka cukuru shauri yako. It's up to you. It's your life. But I can assure you å gacoka aba. But it will be too late. Never. Mujako ya kiriri yumaga muici ndeka magorogi. No one's. Mumbi ni yule wa ngine ndiye na wewe. Anyway. Mutore ucio turaturaga tutingeragire kurusi Mumbi. It is very true. We. Hai, maundu marari marituma. Ona ni ora hura. Ate Mumbi. Mumbi. Leke mbali nake. Leke tadi nake. One ndio wa. Ndio ni watinia. Tamo tagerangi one kana. Gutare kaga mbali nake. We ni we wa thara. Hai. At least kava iri mwalimu. Leo ni atueka mteja. Iwi. Beta kumenya atiri mwalimu oyo. Hai no. Ni bonde no akora oca thimu yake avure. Aca ndatire kigwire. Password icio the movie nacio guti mundu ungi wa thimu yake ona ngikora no kufura guti mundu ungi wa. Basi niwe wahura. Tutigithii tukamurore. Turathie kumuroria kuru. Dadi no ndathomete marwa mothe meko. Temarwa kwani kuna kitu kingine? Kiduna haha. If you love me, you have 30 minutes from 3 p.m. to save me. 30 minutes? I'm at the bridge. Ate? I'm at the bridge 30 minutes from 3 p.m. Ne bridge ire kwino. Ai na ne thashika natiga ne thashika na thaino. Na 25. We have 5 minutes guys.